Yo, there's a boy. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga niho mucii igwe wi mucinge tomoro wa Kimani riu mwena wa Ira Naikuru nikwakire na gikeno na andu hiu ni thutha wa ndama nake Muthoni wa Kirumba ugicoka no kana ndugu ya ugicokana thutha wa kahinda twandikana mieri igana na mihituku ni kwari na ngwe muno mitandao-ini magikaniria ciugo we no riu muthenya wa ira magituika ni akuiguithania na magagithiranira ngoro undu uria uragikenirie mashabiki muno tondu ni kionereria kiega ati murima ni unyitanite wega muno na gutiri bata wa ngui o ciothe riu kwenda guthomera mawoni ma andu aria maragikenete niguo maundu matigakiume kanua-ini gakwa turona wa mbere akauga atiriri agwitwo Praise akauga andika hau wanangeni mundu wanangenia ndiaragia ciake kweli athuri wa itonga ndunungaga hena Miriam akauga atiriri God is love, he love endure forever. Heno gakauga haha itonga don't fight. Ni Kevin akauga my name is Madam Boss wa ndama wa mobile spare agacoka agikira emoji yohoe utamkienda kuona ugakauga atiriri andika hau andu marwira muti ekendia guthomera tondu ikiri na kaundu fulani ndio kasaka atiriri I love the way wa Kirumba behave, I fight but we are friends. Wethera kauga atiriri aria maraumire Damaris wa mobile spare mekumone uria Ngai athuire menwa akinywa haria Faith wajihia kauga maturity andu matituraga handu hamwe na marumena ndira anaikone akiaria kaundu keho ti horo ni moni andu makirekereirie haria thutha wa ukiona mbica ici kana video ya Muthoni wa Kirumba hamwe na ndama wa mobile spares. Hihi woni waku ni uriku? Comment na tuike wa gushare Miaki na Mĩmbi TV.